mutumia waku kwenda ni atia ufatie kumwenda atia ufatie kumuruboi atia nigetha ihiko citu irugame thiini wa ikereka ria kere ogwo ni kuma thinashara nginyagia themwe umothe tuko tukiariria mwana wa kahii twende kumenya hihi mwana wa kahii ni mutiganirie maundu maria turaria no maundu maria makoretwo magithiurukio thiini wa nenda cia ukinyaniria na ica ikuhe ndirona ni kurari na ndereti irari hiu muno gukirikana ta riria warora ndumo iria iroka ikara irarehwo thiini wa ugikuyu ugakora namba iria nene ithiete thiini wa ndumo icio ni airitu anake ukona namba yao ni nini muno ugakora airitu ni 80% anake ni 20% na gukarigwo niki kirathi na mbere niguo anake acio matangihota gukorwo makiriha guthie gukena na guthie rwimbo niguo anake acio matare na uhoti wa guthie kana niki kiraria kiria kingi ni besha magite kana ni interest matare nayo kana niguo priorities icenjetie ugakora ati besha cio mangerehire guthie rwimbo tariu hihi mena maundu mange manene mangekire gukira tamacio tuko tugitaukwo muno makiria na twende kumenya utiganu wa kurera mwana wa kahii na mwana wa kairetu ni uriku niki tufatie gukorwo kimenya wewe ta muciari ufatie gukorwo kihimbiria mwana ucio na njire hana atia kuma ario munini agikura ari kahii kanini ni maundu mariku ufatie kumuthomithia na nginya riria arikia kugimara ona gwatuika ni auma gwaku na ni ahikane ni agia mucie wake hihi wewe ta muciari ni ufatie gukorwo githio na mbere na mataro maria waheaga emuri waku munini macio ni maundu maria mothe tugukorwo tugiteithiririo ni ageni aitu gukorwo tukimatauko na ndirona he andu gufatara gukorwo gitambura kwa ihinda ikuhe muno tondu ndirarikia kuona ageni aitu ni makinya thiini wa studio nigetha tukorwo tukirunga ciegi wendo kwa ihinda rire ngorwo gitambura andu aiganona ni ndirona mundu uretwo Grace kuma kure gwitu Karati na Mathira asante sana ni andu wa ndumiriri yaku mundu gwetwo Isaac Njoka asante sana Muriuki Kanji kuma mwena wa Embu Manyata Market thank you very much mundu gwetwo Gilbert urauga katambe kutamba heho karanja thank you very much ona bene ndrai kuonoke njira we mutambo-ine muno makeria ni ndora mundu ungi uretwo Magdalene kuma mwena wa Kirinyaga thank you so much andu othe amwea mageithike ndona mundu uretwo Daniel Mwangi ukiuga we mutambo-ine muno ni wetereire ageni aitu mundu gwetwo Wagura wa Wambugu urauga ona wewe mutambo-ine urondumira mundu gwetwo William Ilare thank you very much ni ndrona ungi uranjira ndera korororio ungi ukukoretwo akigeithania mundu gwetwo Robert Mbugwa thank you very much Samuel Kigamba nidakena thengio ni ndumiriri yaku David Mushiri ukauga we mutambo-ine muno mundu gwetwo Sams Nganga Jerry wa Boy mundu gwetwo Maureen Wangoi thank you very much orodo mena mundu gwetwo Joe Julius thank you kuma mwena wa Kiboruiro mundu gwetwo Simon Nyabura orodo mena Boro Matigari asante sana kuma kure kwa itura ria Nyeri thank you Thina mbere na kwaniria hamwe na ithuĩ wewe na kiuria o giothe we ukwenda gukorwo gicangira thiini wa ndereti ni ndakuhe kiuria gitu kia muthenya wa umuthi kia ndereti ureciria ni haturagwa niki kiraria kiria kingi reke twende gukorwo tugicokia ruwe mukaro nigetha tutigirire micii itu ni yarugama ihiko citu ni ciarugama airetu anini aria mareriria kuhika matige kumaka tondu kaingi urakora ingi maramaka ni kuona andu aria mararora iguru ihiko iria ikoretwo ikimakenia ihiko iria makoretwo makiririria ugakora ningi ni ciathira na uguo gakora andu anini ni mathura ihiko matirenda kuhika na uguo ni maukorwo magituteithiriria nigetha nginya andu anini jamba nini onacio ikiriririe kugia na mucii tondu Ngai agikiugaga we niwe wambiriirie mucii na niwe kihumo kia mucii niwe kihumo kia muthuri na mutumia guikarania hamwe na hono tukwirwo kuri materigagirira gukahika ona no twende kumenya hihi ni kuri mahitia kirikaniro gikiugite atia na kwa hira rire ndirona ageni aitu ni marekete gukorwo magikinya thiini wa studio looking very lovely karibuni sana thiini wa studio kohana atia na kuria mauma andu marauga atia no gweterera metereire tuthie na mbere na kuhumuka na ndero tambiririe na madam ndio wa thauti ya kwikorwo ya thondeko okay turiega na ni turaregereire guka niguo tukorwo tukinyitanira na mucii wa Kameme yes kwira andu horo wa kihiko na kumahe hinya
na nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ gũtũkinyithia. Nĩguo. Ĩĩ. Nĩ twakena mũno nĩ gũkuona. You are looking very lovely. Thank you. Kuma mwena ũrĩkũ? Tuma Kantafu, Yes. Machakos County. Yes. Okay. Ĩĩ. Na gwĩciria nĩ gũcokera rĩtwa rĩaku rĩgakorwo hihi thauti yaku ndĩnaiguĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Okay. Njĩtagwo Irene wa Muigai. Okay. Kana Mama Adia, Aliona or Aliza. All right. Yes. Thank you so much. Karibu sana. Asante. Aha. Uhe kanya gaka korwo kirora kamera ĩrĩa tugeithie no twĩre uma mwena ũrĩkũ. Okay. Niĩ na niĩ njĩtagwo Muigai, Steve Muigai. Ana ithuĩ tuima mwena wa Machakos County, Kantafu. Yes. Na kũu nĩkuo tũgĩikaraga wĩra tũkarutĩra Nairobi County kũrĩa mwena wa Rwai. Na nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa gũkinya gũkũ gwa Kameme. Gũkũ nĩ kwega. Na nĩ tũretĩkanĩria hamwe atĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere kũrĩmĩra ũhoro wa wendo, gũthondeka ihiko na nĩkĩo twĩ gũkũ. Right. And you're matching. I love the colors. Thank you. Mmeblend vizuri sana. Thank you so much. Aha, no twende kumenya twambĩrĩrie haha harĩ madam. Yes. Twende kumenya mũikaranĩte kwa ihinda rĩigana atĩa? Rĩu tũrĩ na mĩaka 14. Hey, 14. Thĩinĩ wa kĩhiko. Na bado. Ndigwa gũkũmatch koragwo ĩrĩ ya nginya mwaka ũmwe. Aca, icio nĩ myths, nĩ maũndũ metĩkĩtio na kũu nja, no ti ma thĩinĩ wa kĩhiko. It depends na ũrĩa mũroya kĩhiko na ũrĩa mũrenda gũthiĩ na mbere, nĩ decision iria mũtuĩte. Ithuĩ rĩu kũmacithia nĩ tũkũmacithia tũkũmacithangia. Well done. No twende kũmenya wonire kairĩtu gaka kũ? Rĩu rĩ, my friend, kairĩtu gaka ũrona haha rĩ, tũkoretwo tũrĩ kĩhiko-inĩ thĩinĩ wa mĩaka 14, no tũkoretwo tũrĩ arata for 19 years. Tondũ twacemanirie twĩ cukuru. Twacemanirie cukuru kũrĩa Egerton University. Ũrata ũkĩambĩrĩria hau tũgĩthiĩ na mbere tũrĩ arata, rĩu nginya tũkĩona ũrata ũyũ graduate. So mbere ona tũhikanĩtie nĩ twamenyanĩte for over 5 years. Tunaona arĩ fresher na nĩ ndĩ harĩa second year. Na nĩ ũrakĩona twamĩtaga ponyoka na fresher. Rĩu tũgĩkĩthiĩ ũguo twendanĩte na Ngai agĩtũteithia twarĩkia mathomo maitũ kũrĩa ũguo university, tũkiumana na gũkũ nja, Ngai agĩtũteithia kũhaso here and there. And then back in 2011 July nĩguo twekire ũhiki witũ, na kuma rĩu hau this is now 14 years, now heading to 15. Na Ngai nĩ atũteithĩtie mũno rũgendo-inĩ rũrũ. Wow, that is powerful. Na harĩa ngwenda twakorwo tũkĩambĩrĩria nĩ harĩa andũ aingĩ magũagĩra. Decision kumenya atĩ ũyũ nĩwe mwendwa wakwa, tondũ kaingĩ ũthiaga ũkahikĩra mũndũ kana ũkamũhika ũgacoka ũkamenya thutha wa mĩaka ĩrĩ ai ti ta ũyũ, ndigwĩciria Ngai anyonetie ũguo. Koguo no twende kũmenya kuma harĩ we, maybe decision kĩrĩa wonire harĩ we na kĩrĩa mũirĩtu ũngĩ o wothe abatiĩ kũrora nĩgetha amenye like this is the best person wa kũhikĩra. Thengio nĩ kĩũria kĩu. Ũndũ ũrĩa interesting rĩ, atikoragwo na manual atĩ checklist ũrĩa twaugaga tall, dark and handsome. Hatirĩ kabanja ĩrĩa irĩtuma ũrĩa nĩguo ũcetwo na mũndũ ũrĩa the right rĩ. Wa mbere nĩ kwĩhoka Ngai na kũmũhoya, nĩ tondũ Ngai nĩwe mwambĩrĩria wa ihiko, na ũũgĩ wa Ngai na ũnene wake rĩ nĩ akoragwo mũndũ fulani angĩfit na mũndũ fulani. Ũguo ũndũ wa mbere nĩ kwĩhoka Ngai na kũhoya agũteithie, akuonererie, akũguide. Ũndũ wa kerĩ rĩ nĩ values. Ndiyo values ici nĩ maũndũ marĩa we wĩtĩkĩtie. Values iria wĩtĩkĩtie na iria we ũkuĩte nĩcio igũteithagia kũguide ũgũkorana na mũndũ hana atĩa. Rĩngĩ nĩ wĩtĩkĩtie Ngai, wĩ mũhoi, wĩ mũndũ wendete thayũ, wĩ mũndũ wĩhorereire. Ũguo nĩ ũkoraga nĩ mũramatch kana nĩ ũrahota kũmatch na mũndũ ũraringana na maũndũ marĩa we wĩtĩkĩtie. Ũndũ wa gatatũ rĩ nĩ andũ arĩa ũranyitanĩra nao kana circles iria ciaku ũkoragwo nacio. Ũngĩkorwo na andũ mena tabia fulani rĩ, rĩngĩ ta ithuĩ rĩu twarĩ andũ a kanitha, nĩ tũgũthiĩ CU, nĩ tũgũthiĩ mahoya, nĩ tũgũthiĩ missions. Ũguo hau nĩho ũkoraga andũ arĩa marafit na maũndũ marĩa we wendete. Ũguo arata arĩa ũratembea nao ũhoro wa kwĩhoka Ngai na kũmenya values ciaku. Na andũ arĩa nginya makũrigicĩirie, andũ arĩa ũracĩra nao. Very important.
maybe no tuteithĩrĩrie kũmenya nĩ akorwo akĩaria mũno makĩria maybe mwena wa mũtumia harĩ mwena wa mũthuri hihi kĩrĩa ta mũthuri abatie kana mwanake wothe ũrerĩgĩrĩra kĩhiko nĩ kĩhaswa abatie gũkorwo akĩrora harĩ mũirĩtu na bado nawe nĩkĩ waroraga I think ogwa gweta rĩ nĩ ndetĩkanĩria mũno na ciugo icio na mũno rĩ tuga mũthuri hĩndĩ ciothe mũthuri mwanake aretha mũtumia wa kũhikia rĩ kĩndũ kĩmwe mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũrora nĩ homemaker yani mũndũ ũrĩa rĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ agũka mwake mũciĩ na nĩ kaũndũ kamwe kaiginoagwo mũno nĩ andũ aingĩ makarora just o mũthĩ anga mũndũ ũyũ ahana ũguo ino tũmaũndũ no ũkaigino ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ mĩaka ona ĩrĩa mũgũtũrania rĩ nĩ mĩingĩ ona gũkĩra ũrĩa rĩngĩ ũkoragwo wikarĩte by the time ũracemania na mũndũ ũcio ũguo ta rĩu ta ithuĩ tũgĩcemania rĩ twacemanirie tũrĩ in our early 20s twarĩ o anini no nĩwona rĩu mĩaka na Ngai no atũrathime ona mĩaka ĩngĩ 50 no ona mĩaka ĩrĩa ũragĩikarania na mũndũ ũyũ rĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ very keen ũgĩetha mũndũ ũrĩa mũkũhota gũikarania nake mũndũ mũrata mũndũ mũngĩkenanĩra every day nĩ ũrakenera mũtũrĩre waku na mũgĩikarania na mũndũ ũyũ ũguo mũndũ agĩthiĩ na agĩtua itua rĩrĩa rĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrora tu to mũthĩ ũkageria kũrora ku project ũkeyũria atĩrĩ mĩaka 10 ĩgoka mĩaka 20 ĩgoka mũndũ ũyũ tũgaikarania atĩa ndũkarore tu ũmũthĩ exactly Kameta homo kiaro hanini mradi wa Kameme TV tuko tugishokereria ihinda ritari shoho. Orerorera Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Hey family, Wagwan, they call me Wise the Lion, and I'm gonna be live on stage alongside Luciano, the Messenger, November 22nd, mark the date, ASK The Dome, Jamhuri Park, that's a place to be, courtesy of K24 TV, bless up. This is uprising, the youths pan the scene, tell them not to lose, open like no you see, get your tickets early, bless up, Lion. Yeah, this is uprising, yeah. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Gatho miradi wa Kameme TV turathi na mbere na kurunga ciĩgiĩ wendo thĩinĩ wa studio tuna Mr Steve Rodome na Irene Steve arĩa matĩra mahikanĩtie kwa ihinda rĩa mĩaka 14. Hey wonaga mũndũ nĩ araigua 14 thiri nĩ ĩrĩkũ thiri ya gũkorwo na kĩhiko gĩikarĩte 14 years? Yes. Thiri rĩ nĩ gũkorwo ũrĩ wamuĩte intentionality.
ukamua na ugatua itua gutua itua ati ni ndatua itua ria kuingira thiini wa kihiko na ni ngurumia kihiko giakwa nawe Ngai undeithie ni tondu riria twekiranaga mbete ri twaugire hindi ya thina na hindi ya gikeno hindi ya kurora na hindi ya ugima wa mwiri kuri na gutari so ko decide kuikara mihitwa-ini iyo nigwe itumaga muikaranie niguo okay intentionality yes. that is one yes. Okay, Mr. Steve ni njukaga atiriri ni nyendete muno ngoragwo ndi muhunjia na ni nyendete kiugo kia Ngai na kiugo kia Ngai gitwiraga atiriri he maundu meri na ni njugaga marugamagia kihiko gukorwo na gutambura ati Ngai niwe mwambiriria wa kihiko so ndimitaga ni iria itagwo godliness and contentment na githungu ukaiga atiriri maundu-ini maku mothe magie kihiko ri ni urekira Ngai hau kana ni riria muhitanitie ni ukaririkania Ngai we niwe wari mwambiriria we niwe waheire uyu so the first place ya guthi ku report ri na kwira na gukaira ri ni kuri Ngai so na ugika maundu maria mothe ureka megie marahutania no horo waigie kihiko giaku na muturira waku ri ukaricognize ati ni kuri Ngai uria we niwe Ngai wa mahinda mothe na niwega mundu angihota kumenya uguo ri maundu mamwe tuona magikika ri matingikika taru mundu riria athire na kuguo you know taru taithu tutitindanagia hamwe mundu ni athire ringi mawira make na kuu no ukaririkana ona riria uri na kuu guo ri Ngai no arakuona nuona uguo ri hindi ciothe hindi ungikira horo wa gwitigira Ngai undu ucio ni utuika wa kurugamia kihiko undu wa keri ni kindu gitagwo contentment uhoro wa kuiganira tondu wa riri wahuriria uratembea na guku njari ni ugucemania na andu mithemba mingi no ni wega ukagia na kindu gitagwo kuiganira na ukera meciria maku ri ati nie Ngai aheire the best na nikio nitani hakwa ri ni njira Ngai ni thengio muno tondu nie aheire the best nona in my world she is the best uguo thiini wa thi yakwa ri u niwe the best uguo ri ungihota gwikira undu ucio thiini wa meciria maku ri urigia na kuiganira otherwise ungiheria ka aspect ka uga kuiganira ri thiini wa kihiko ri uthio ugakora uricemanagia na uyu wathi na guku ugacemania na uyu wathi kuria wira-ini ukona nga hena ungi wathi kanitha-ini ukona nga hena ungi mwega wathi na ku uguo no ungikira meciria maku no kagia na kindu gitagwo kuiganira nake Ngai arehaga gikeno kiingi muno thiini wa kihiko giaku uguo undu ucio ri no njuge ta ithue na tani hakwa undu ucio niguo turugamitie ugatukiria hau na nituguthie miaka mingi amen Madam Irene he kaundu karakoretwo gagitamba muno thiini wa nenda cia ukinyaniria and I hope you don't get offended na karaugaga ndoa hubamba mafala na karathiururuka muno why do you think andu uguo niguo mareciria and especially generation nini yes iyo ndoa ni ya mafara ni twetikirire tuikare turi o mafara riu ri undu umwe uratuma ri ni uri andu thiku ici marathukania hakiri ni tondu wa maundu matariho na muno the generation we have matire no horo wa gweterera nona nikio metagwo microwave generation marenda instant maundu ugakora thiini wa kihiko ri ta ithuguo hau turi na Steve tiho twambiriirie ikoretwo iri gathabari ka Ngai guturuta from one glory to another ithuĩ twambiriirie gastori gaitu ni kega we tondu twambiriirie turi very kuria thi undu nginya ona tuthomete na tukarikia degree ni twakoragwo kuria Soweto kwendia mboga Steve ni endetie mboga biu ni athiete mujengo degree emuguko yona masters ngamuohera mboga gathie kwendia tukauma hau tukambiriria kamukawa ngamupakira mandathi akoruria cai no riu andu thiku ici matirenda arenda ahikio ni mundu wina rafo and all the rest mundu wina thuti na neat no ndoi ni process ndarenda guthie ikinya kwa ikinya riu ugakora mundu ri arona ati uyo turi hau wetereire amuhoyaga ngamwikaga atia we arenda instant no gakora riu maundu macio makwenda instant niguo marakorwa makarehe mathina maingi undu uria ungi andu menaguo ni riri ni kwenda independence my life my choice nikio riu mafara ri no nginya ukorwo na riri na gwathikira kiugo kia Ngai ati muthuri niwe head niwe kiongozi nawe ugagikorwo uri submissive
no nĩ ũndũ wa kũ misinterpret nĩ tondũ submissive ti kuga nyina ngagĩre Steve ngatengeroka kana ti maũndũ ta macio nĩ gũikarania na kwerewana na gũteithania mũtũrĩre-inĩ no rĩu hena misconception mũndũ agakonia atĩrĩrĩ ndũrabatara mũthuri nĩguo survive as long as wena bia ciaku that is it nona ũguo rĩu mabara niho marokĩra ati no nginya muikaranie na mundu ukorwo ri patient umuohere murere ciana riu mundu akona guku ni kugiika kuingi but ni kwaga kumenya angikorwo gwika wendi wa Ngai na guikara wendete mundu na murere ciana na mucirere uhoro-ini wa Ngai na omeriririe gukagĩa na muciiri tondu ona ni ngiumite mucii ona wacio manatwita mabara maumite o micii no ona uguo ri ni ndirona ni maheni ma ngoma makwenda guthukia na kunina kihiko no aria tutigarite ri tukwanirira biu nginya tukiende na twiri andu out there marriage is good and it is a godly institution. Wow, thank you so much. Pastor Steve, netweragwo kana Ngai nĩaugire ta muthuri nĩathire muthuri ende mutumia wake na getha mutumia enyihirie muthuri wake uguo nĩ kuga atĩa? Uguo nĩ kuga atĩrĩrĩ number 1 hawa utwiritwo atiriri ithu turi ta athuri twende atumia itu toria Kristo endire kanitha na uria Kristo endire kanitha ri awendire nginya akiukwira uguo ri ni kwenda mutumia wakwa ati to the extent ni no heane muturire wakwa ni undu wake uguo ri ni handu haritu ni handu hena undu ucio ri ni undu muritu ti undu ni undu riri wi no ritu muingi andu niyo mawoyagirira haha iguru ati mundu ndimwendete ati ndingienda kuigua no ndimuhitirie mundu ndimwendete no nginya amenyerere ngoro yake ndingienda kumithukania mundu ndimwendete ndingithina kuu ngathekie mundu ungi ni uria nyendete uyu wakwa mundu ndimwendete ati ndingienda kuona agicaba mundu ndimwendete uguo niguo twathitwo na uria twagirirwo ni gukorwo tukienda atumia aya aitu na muthuri akienda mutumia wake nona uguo nake mutumia ri nake niku acknowledge tondu Ngai ni ari mubango na institution is a god of order na muciiri it is an institution na riu ri mucii ndungitweka uratongorio ni mundu wothe mwana mutumia muthuri you know ni undu wa gukirieti order na mubango thiini wa muciiri hau niho muthuri okagira na Ngai akimwikira atiriri we riu niwe ugutongoria na kwirwo ni we gutongoria ri tikuga we wira waku ni gucommand tengera haria we ukana guku we ni kuheana direction kuga atiriri mucii witu ndrenda uthio maundu maitu tuguthio ukahota gukorwo na you are the vision bearer ni urahota kuga atiriri mucii wako ingienda wikare yo ciana ciakwa ingienda cikare yo ugacokanagiriria andu acio tondu challenges ni ciumagira no we urita muthuri ri ni wagirwo ni gukorwo ukimahe direction we urita muthuri ri na ni kaundu nyonete gaki affect micii miingi ri ugakora we urita muthuri na ni wagirwo ni gukorwo ukionereria andu aku uhoro wa guthie thiini wa nyumba ya Ngai but ungirara maita maingi ri ndakwira ndi muhunjia kanitha-ini no rokoraga ukona atiriri ni ukorwo na athuri ri ana ni maimagaragia atumia makamakinyia gate-ini ya kanitha inyuĩ thiĩ muthome niĩ ni mukungora kana ugakora ringi ni mutumia na ciana mathiaga kanitha wendae guthie na hau ri ni gute mubango wa Ngai we ni wagirwo ni gukorwo ukimaonereria na njira ya mbere oko ni horo wigie kuhoya ri we ni wagirwo ni kuonia muthuri mutumia na ciana ciaku horo wa gwitigira Ngai you know iyo niyo order iria Ngai aheanire ti order ya gucommand ati ona ni urahura ati ni ukuruta bara mucii ni ukuhura ciana you know he micii tene ndaiguaga riri yakoragwo na kaundu ka riri muthuri aingira ri ciana ni kura ikura mutumia ruma makire tondu kiongozi ni akingira riu ri uguo tiguo kwagirire that is ucio tiguo wari mubango wa Ngai ni atiriri we wi kuu ati ni marakena tondu ona the authority has come we tondu niyo umacugurikagira magakena muno you know uguo niguo mubango wa Ngai no uguo niguo mandiko maugite. Wow, that is very powerful. Haya tukiingira thiini wa micii itu kaingi ukoraga mwari na wendo mukihikania na ni hakinya handu muikarania no thutha wa miaka iri wajia kuona ai mitugo ino lavidavi season yathira tu ukona mundu utitawendete arakaraga
aragio warakara you know ndamuhitiria aranjokaniria atia maybe not wende kumenya hana kinya hau tondu andu ingi hau niho magivagira magate mwihoko na ihiko ciao ubatie gwika atia Ravidavi nĩ ithiraga ona kũmuona ũkaigua paragaca ĩthiraga biũ ona ithuĩ tũrĩ ahunjia ũguo rĩ nĩ ithiraga ndingĩũka haha kuga atĩ ndĩthiraga no rĩu ũrĩa hekaga rĩ ihinda rĩu rĩakinya rĩ harĩa tũkwambĩrĩirie hagũkorwo ũamũĩte ũtuĩte itua atĩ niĩ nĩ nduĩte itua kũhika na niĩ nĩ nduĩte itua atĩ mũndũ ũyũ nĩwe nyendete na gũteithio nĩ Ngai na ũhoro wa kuohanĩra nĩ tondũ harĩa harakinya rĩ nĩ andũ kwaga ũhoro wĩtagwo emotional resistance yani ũgakorwo warakara rĩ nĩ watwarithia kĩũndũ kĩu na hinya nona nĩ a prolong mũno rĩu ũhoro wa kuohanĩra rĩ ũkaga ũgakora hĩndĩ ĩyo gũtarĩ na wendo ũcio rĩ kĩrĩa kĩbatie ku maintain kĩhiko nĩ ũrata na Steve nĩ uga ubatie kuhikia mũrata waku nĩguo rĩrĩa hatarĩ na ũhoro wa wendo mũingĩ rĩ ũrata ũga sustain kĩhiko ukamenya atĩ mũndũ nĩ best friend yakwa o ũrĩa ũngĩhĩtĩrio nĩ your girlfriend na hau ũmuohere nona no rĩu hakoragwo mũngĩkorwo mũtarĩ na ũrata atĩ nĩ love waiguire atĩ ũkĩigua njuĩrĩ cia mbarũrũka rĩrĩa igatiga nĩ ũgakorwo na stress nyingĩ mũno tondũ hau nĩho andũ aingĩ marakinya mũndũ aka give up nĩ tondũ hatirĩ na ũndũ ũngĩ ũrakũigaga thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na thĩinĩ wa kĩhiko nĩ mũbatiĩ gũkorwo na rĩrĩ purpose ya nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ gĩkũrehete hau twahikania nĩkĩ purpose yaku nĩ kũ-maintainagi nginya rĩrĩa hatarĩ na ravidavi nĩguo kahota gũcirĩmĩra igacoka rĩngĩ but ndũkanaingĩre kĩhiko ũgĩciragia atĩ nĩ 24/7 no kũrĩ handũ hakinyaga ũkauga mũjama ũyũ nowe ũkaigua Nitekeria Yohanini nyambe menyithie mwiroreri ohoro wigie mucere wa Jamii Pishori Rice uyu ni mucere uria wehotaneire ni uria urutaga mucere mwega wena mutarariko na cama mwega muno makiria riria urarugira family yaku mucere uyu ta pilau kana mucere wa fry ndungiguconorania mu ni mucere uria urauma kamwe kamwe mucere uyu wa Jamii Pishori ni ukorwo kiwona thiini wa supermarket oro yothe ya Naivas na ni wega nyambe ngumenyithia ati kiro imwe kwa ihinda riri irauma 250 handu ha 300 Ugwe ni kugora save shiringi 50 bagiti ya kiro 2 turakorwo kimigura na 490 na hau gafere urendagio 590 ugwe ni kuga wa save a whole 100 shillings gonia kiro 5 irakorwo ikiuma 999 hau kafere iraumaga 1,500 ugwo ni gukuonia mucere wa Jamii ni ukorwo ge save a whole 45100 Ugenda mucere uyu thaici turaigira thiini wa mabra ma Christmas mabra ma gukenanira na families cito mabra ma thigũkũ no wega ukorwo gitia Alex wa Jamii Pishori na order yaku ukomita kuhetukira namba yake nio 0700 081115 namba ya Alex wa Jamii Pishori ni 0700 081115 na ngomenyithie ngirekereria tabarira ya homuka ni gukorwo ngituga mundu umwe na bagiti ya mucere no nginya wambe ujokerie kiuria giakwa na kiuria giakwa muthenya wa umuthi niki gitumaga Jamii Pure Mwea Pishori Rice ukorwo uri wa mwanya Niki gitumaga Jamii Pure Mwea Pishori Rice ukorwo uri wa mwanya aja yaku ukudumira hau na beyo thi wa gicisho giaku niyo 0791 084 724 tugithi namba na kurunga ciegi wendo turugamie meciĩ itu thiini wa studio tuna Madam Irene orodumwe na Pastor Steve ni twero ni hakinyaga hando no kaigwa mundu toyo ri titawenderiririe citawendendete na no nyende kumenya thiri yanyu na atira despite gukorwa hikitie pastor no maruaga na bara itiagaga hihi ne njira iriku mundu abatie gukorwo akihuthira kana ne njira iriku imwe yanyu mukoretwo mukihuthira muno makiria riria mwahitania guka hamwe okay ogwo Irene auga nduru nie nyendete gukorwo ndi practical
kuri andu na perception ikoragwo hoi ati andu matiagirwo gukorwo makihitania kwanja tawe pastor ndwagirwo gukorwo ukihitania ni ta kundu ithu tutari andu no ni uria kuri ni atiriri tondu uria no wega ku acknowledge atiriri number 1 muticiaritwo hamwe tumite kundu tofauti gwiciria ni uraigwa gikuyu gitu ri ni kirathi kimwe gigathi uguo kiu kingi gathi uguo ni kuga tumite kundu tofauti uguo andu aya riria moka ri na mundu ri ari na meciria make uguo mutingikorwo hindi ciothe mwiciragia undu umwe uguo ni he andu urikora rimwe ni murathi uguo mugakirana tondu uyu ena meciria make no uyu ena meciria make so mukiranaga uguo nginya hindi iria muri uka muiguithanie he kindu gitagwo you disagree until you agree no ona uguo ri kahinda-ini ga kuhingica no guo ri ti kuga ati misi yagirwo ni kuninwo ni kuga ni ku acknowledge atiriri wagirwo actually to appreciate na ni mutumia wakwa ena mwiciririe no kuria ena mwiciririe tofauti na wakwa nake mutumia akaiga atiriri muthuri wakwa ri ni areciria tofauti no kuria areciria tofauti gukingira na ta mundu tondu ni tugikoragwo na emotions ri ringi he mundu ugikora ringi ni arakara akona kai ataraheo gitio no riu ri maundu ihinda-ini riu rioka ri mwagirwo ni gu come up to a point haria mukuhota guikara thi mugie na uhoro wa kwaraniria nginya mukiguane namba 2 ri he kaundu tugaga na riria turatara andu maundu megie kihiko ni tugaga atiriri marriages waku kihiko ni wira kihiko ni wira but marriage works kihiko ni kirutaga wira no kihiko ni wira uguo ri wira uyu ri niho andu ingi nao matendaga kuruta wira tondu wira ni kuga atiriri ni urabatara uhoro wa kuga atiriri ona gu create quality time na mundu uyu wendete ni getha muthii mugagikena hamwe ni mugagia na ihinda ria kumuikara thi ukamuthikiriria ukamuria by the way riu tondu twi mweri wa November ri urona mwaka uyu gutwarithitie atia ni maundu mariku hihi urona kai hihi nguhitagiria ni maundu mariku urona ingicenjia nayo kagia na nafasi ta riu nani ni ndimwitaga kamucemanio ugaithondeka ka environment kega ukamwira na haha ndirona kai urathi u no nyende uthondeke u nigetha ngoro yaku itige kuigua kurakara nake akanjira na ni hindi iri urathi u ndirona kai ungithondeka u uguo ri mahinda macio ni guthondekwo mathondekagwo matirehaga riu niwe mu create time na andu ni macomplicataga in fact njugaga atiriri kihiko ri andu niyo makirituhagia kana ni kuringana uria ringi uria turarerwo ri na maundu maria tu expose tu kuri mo ri ni turituhagia kihiko no ni wamenya nginya gu create kaundu that quality time ri nduramenya ndirabatara kumutwara handu tuthi tugure kahua ga ciringi ringi 50 kana 100 just take coffee together muthie tu handu hamwe muhuthire ciringi 200 agikorwo data na thiku ici andu maraiga atiriri kabanja gikindu kingi no ndikagenda nona ahuthire data cia ciringi 200 3 no ndongihota gutwara mutumia waku ungiuria athuri ingi wike statistic uria athuri hari andu 10 umuri atiriri ni riria mwico watwarite mutumia waku nja muthi mukanyue kahua muri eri tu ukumaka muno ni ati ni kaundu kanini muno ona ukoraga he mutumia wikarite mieri ta ingira nginya ngari ya muthuri wake imagine matingitwarana matingitwarana riu ri kihiko ni kio njuga atiriri ni kurituhio rimwe kirituhagio gikarituhio no ni kihuthu muno korwo no tucenjie mwiciririe itu na number 2 oria tugire na haria mbere ri ugie na uhoro wa contentment ukamenya ni ndiri nongi uyu niwe wakwa uguo uyu wakwa ri ndimuhumbe wega tondu ndiri nongi uguo ri ndimutware out tuga create time tuka enjoy muturire turi hamwe uguo ni kihiko ni wira no riu andu ingiri matiendaga kuruta wira na no nginya tuurute wow umena mafans aingi muno marerorera ndiona mundu gwitwa Ndegwa wa Nyandarua kuma OJ Membly aranjira ndimugeithie Kangethe Julius arauga we are watching Shad Mwangi na arauga mutambo-ini Gathekia wa Insurance hai wa huwa Kareithi I am tuned in Patricia Wamboi well tuned in dear friends ucio gwicira ni arugamire kanitha wa JCM Patricia Wamboi Living Waters Chapel Juja Living Waters Chapel Juja aya Lois Wanjiro nake ukagwe mutambo-ini Maria Shiku arauga great to see the guys they are an amazing couple keep up the good work marriage must work say hi to them Mrs
Motero. Yeah, wonderful, thank you. Aha. Tucoke ha he mutumia. He mutumia ugaga muthuri ni akiuga maundu maria mataramukenia no ningi ugakora atumia makiuga muthuri wakwa ni anguthukagira muno to ne ri ahuthagira na rimwe nginya kunjirania mbere ya ciana ndangihota kunjariria wega katumia mwenda kwariria atia riu ri no amenya ithu tukiri the soft kiria baby girls baby girls ningere ona Biblia ni yugite ati muthuri atreat mutumia wake ta the weaker vessel weaker kindu gitari na hinya mundu uri atari na hinya oguo ri Ngai ni arorete nginya akiumba no menye bado twarutirwo baru-ini yao oguo ithu turi andu special tubatie kuhandwa na speciality but ideally speaking uria Ngai ombete ri mutumia emo emotional gukira muthuri na kindu kimwe athuri mahitagia ri ni kwaga kumenyerera undu ucio wa kwenda ringi muiganane no bado ningi itana blame muthuri ri kuraringana na muthuri uyu ri arereirwo ku boy child no araumaha ntondu I am a psychologist na those are the challenges to koragwo nacio rimwe ukona andu kihiko nikigianire muno moko ukona kumbe na ndiuma undu munene ni ku understand mundu uyu arereirwo ku uria arerirwo ri onire baba wao agika atia uguo mwanake uyu agakura oiri mutumia ni wa kuruga ni guthambia indo ni mawira mothe wioka ni ngatheti na kuona TV na kuheana instruction mburi ni ireire nguku ni wira wake yes uguo muthuri ucio nake agioka kihiko-ini giake ri angiaga gukorwo na undu uramuhaririria kana kumu expose amenye undu ungi arehaga undu uria wakwa o kihiko-ini giake oguo gakora ni kiundu kirathi to generations nikio are important na ni to advice agadu ungienda kihiko ri na uigue ni urenda kuhikari kana kuhikania ri uthie he mundu ungikunyita guoko na mukorwo na uhoro wa guthomithio twitaga premarital counseling mutanaingira kihiko-ini niguo wirwo atiriri we wakorwo warerirwo ni baba wanyu akihura mami wanyu ri uguo tiguo muthuri tiguo gutwika muthuri angikorwo warerirwo ati baba wanyu no guthoma ngatheti mami wanyu ni wathia kurimia akamurihira cukuru ri icio ticio ruru cia muthuri muthuri ri ni kiongozi wa nyumba na Bible imwirite niwe muhunjia kuonia nyumba yake horo wa Ngai kuhoera mutumia wake na ciana na kwenda mutumia uyu ni tondu riria mutumia aumire kwao ri onake ni mwana uciaritwo kwao na ndokire ati gwaku tondu ndari na gwa guikara ati na ti ati nguo icio itingiahurirwo kwa mutumia ndariho tondu thiko ici ri ona atumia matiraruta mawira macio nyumba andu ni mari na mawira maingi ma kuruta macini ni ciokire angikorwo macini no ehure nguo ndirakihura niki ona no eruge no ndirauga ati mundu agiterekeze duty ciake no perception iyo yumaga na kuria twarerirwo na andu aria twikaranagia nao mutumia ndaiguagwo ni wakuonwo she's there to be seen not to be heard you know kuma treat like they are lesser being no wathie cukuru undu umwe ungegagia riri we ungikorwo na kana gaka iritu ri wendaga ka perform na gakorwo na hakiri njega no gakarihira nginya guthi university na maundu mangi manene the same uratiritika kairitu gaku ri ona uyu mutumia ni kairitu kene umenye oka gwaku na hakiri na ni mundu mugima uguo gitio ni very important na thiete cukuru very well yes utige treat tari mundu lesser a lesser being okete ari helper muteithanie ku make muturire better uguo andu maheana iheo kihiko iteo kihiko-ini na muthuri akamenyaga atiriri giki ni kiga giaku uria ungienda muiritu waku agekwo ri nawe wike oto ni muiritu wene yes wow henda kindu gitagwo love languages gwenda gututariria Pastor Steve love languages niki and how important are they love languages ri ni maundu maria o mundu ri endete nigetha akaigua ni endetwo
ungĩwikira mundu ucio kaundu kau ri ni aiguaga wendo wake ukinyanĩire nona kuri mundu wendete riri na no rikoragwo ciri love languages kuri mundu wendete riri na tania ngani nyendete hau muno yani physical touch you know ukaigua atiriri you know ni nguthie na ndimunyitite guoko ni nguthie ni nyendete kuigua twi hamwe uguo you know na kaundu kau ri uhimbiirio ukaigua wega kuri mundu ukenaga muno akaigua na kaundu kau kuri maundu kuri andu angi mendete riri words of affirmation ciugo cia kwirwa atiriri wi muthaka umuthi wi mwega muno ni weka wega muno to be affirmed mundu ucio ri na kaundu kau ni gakenagia mundu kuri mundu igua ngoro yake iganira tondu kuri mundu ungi ungikira nguo ndanona hindi imwe na my wife hana ni anjiraga atiriri ingicererwo kumwira kaundu kau ri anjuraga kai muthi itanagikira ndi muthaka tondu ndinamwire smart na ringi ndiganirwo kana ringi kamwira atiri njugire na ngoro ndarigana na gukiuga no ri muthi ndimwirire indu akiona uri smart you are very smart my dear we smart fio na ni akimanchithitie kuma kuria thi nginya iguru na ni mwega muno riu ri kaundu kau wa confirm ni kega muno uguo ni wega kuri no wega umenya mundu waku ri endete atia kuri mundu wendete kuafamwo then kuri acts of sitagwo acts of what service acts of service yani kuri mundu ringi kuigua tu wa muteithia tari kwi maundu turi kuri andu ringi micie tuge ringi muikaraga ringi muri andu eri ringi ciana stano kana ringi nduri na mundu ringi mutire na muteithia ringi ta muiritu wa wira kana mundu ramuteithia mwa wira nyumba-ini na ringi mutumia ringi ni ukirutaga wira wa gukimurugira riu kuria nyumba ugathii ukirutira hindi imwe ukaiga atiriri umuthi ni ngumurugira breakfast kana supper iria muraruga hau ri mutumia agithonga ngima haria ri na ni uramutinangiria mboga haria mundu ucio akaigua wega yani mundu ni anyendete yo ni ndirikanaga hindi imwe hindi ria my wife agetagirirwo uguo ringi tugieterera even our first born hindi tutiakire na muiritu wa wira uguo ri riu hindi ĩyo na nĩ akinogire ri ati no we angihura nguo riu ri nie ngathi hau ngacihura riu ni aturaga ndirikanagia atiriri na ni watuteithagia muno ni wandeithagia muno ni ndiri ndariganirwo ati niwe wahuragira nguo hindi ria twetagirira our first born maundu ta tuguo uguo acts of service ni njega muno na ni wega muno gwika maundu ta tuguo kwira mundu na kaundu kau kangi ka muico ri ni horo wa quality time you know quality time ri whereby nduri busy throughout ndui kwe andu makorwo me busy throughout busy ungiuria mundu atiriri tariu ndakwira ungika survey wite thuri 10 umuria atiriri mweri uyu tondu no wakinya kana riu twi mweri wa 11 ri wagite gutwara mundu waku janiki ga coffee kana just somewhere muthi muri ukwira uria muturire ngoretwo ndi busy ni wamenya uria mawira me maingi ciana iririhirwo ri you know but mundu ucio arabatara riri kihiko kiao kigienda hinya na kuigua wega just to create that quality time mugathi handu nja njira andu atiriri muturire uyu tuturaga ri mandiko matwiraga thiini wa thaburi atiriri matuko maitu ni magereke yani we have numbered days uguo ri matuko maria ithu taru tuhetwo twi hamwe turi nda muthuri na mutumia ri tukamenya atiriri every day ni opportunity ya ku enjoy muthenya ucio tondu tutiwe rucio andu ni mokiraga mari hamwe muthenya uyu ungi mutire hamwe uguo ri you should not postpone happiness ati ukaiga atiriri ni ngambiriria guthiaga out hindi ria ringi anga tukanina miaka 5 anga miaka anga twaikaranga kana ria tukarikia gwaka du enjoy umuthi utaki uhoro wa rucio ndutware mundu wakunja nduthi ukenerere muturire tutikiuga atiriri ta andu angi makiinaga na ndikite kana itina rwimbo ru ati maica no maya to maya hena muturire ungi hena muturire wa tene na tene no riu muturire uyu turiri tamboke ni ona umuthi ona tugietagirira rucio ni kwirirwo no umuthi ni tuhetwo exactly thank you so much Mirori wa Kameme TV twetikire twambete homuke oro hanini thina bena kudumira kiuria giaku namba ya SMS hau thi wa gicisho giaku oho no ukorokeranira hamwe na ithu kwetukiranira citu cia ukinyaniria Facebook ni Kameme TV ona kana thini wa page yakwa Wahu wa Karithi.